koya muyuthi umwe na tukamuhe wira ke tuhure ngavana witu ruhino ndwa wira ucio another thing ngavana witu wikite hindi rorandika andu aku ginya municipal managers ni ndirona komwe ni urathie ukahutia andu itu aidi na ukamahe wira ngai akurathime na ngai agwike wega ndungi ngavana ekite kuma miakio tukoretwo twinake kuria beini wa bunge ngavana kanitha citu cia idi imwe cie kundu interior muno itire na title deed no we ni urathi ugato support tukahota gutindika kanitha ikagea na title yayo chairman na kiama ni kanitha nyingi muno gavana witu supportite thini wa Kiambu horo wigi title deed muhure irohe gavana ngai akurathime mugigoka kuria gwitu Limuru pastor kuria Garariga kuria dina ria Limuru ugatonya mukawora wi hakuhi uge mkuu ni aguka kuriha unywe cai no ria kiria gwe kwenda ngai amurathime. Haya, unake mheshimiwa wetagwo teacher Alice Kamau tumurire makofi wena kigwete warami. Thank you muno mwena wa kigongona governor witu your excellency Dagitari Vauro Kimani wa Matagi na ashirika othe IIPCA makongeni ngai ni mwega na hindi ciothe. Pastor Dan nie thiini wa guthie gwakwa kanitha gwiciria ino niyo yuma sermon iria nini muno dana witness no yanyiha nayo kuyura yuma noru. Pastor Dan wahujia na ndagika nini muno nie ni ndarakara muno njikarite haria tondu ni ngugaga katangithi na mbere katangihunja hunjia ni uria kiugo kigeire sama no kiria twainukia ta hakwa nie mwene ni ndainuka ndi murathime ngai wa moyo akurathime Pastor Dan ona ngoro ndire na maguta maingi ma kurathimithia o turia tunini ndi natuo ngai akurathime mundu wa ngai hamwe na mutungatiri ucio ungi wa keri o toguo murata wakwa uga nie ni ngenagio ni kigoco kia idi twari na muthuri uyu twathuritwo 2017 na nie ndathuritwo ndi independent. Your excellency ni ukuririkana ndaingirire ndi independent na kwari no horo wa Jubilee makiuga idi ni kanitha na ni ngiuga kou ni kuo ndi koguo angikorwo he mundu unginyitirira mundu na age kumurekia ni kanitha wa idi. No riu haria ndatukanirwo muno ni ndirabetie kunyita wuini ucio wanyu uria mukeinaga mugathio mugaikio ni ndiranyitete makinya ndiratigaretie hani nyambie kuina no speed iria yainwo ni anake haha mara ningi ni ndate makinya ndacoka zero kwaja mwanake uma na shati ya red haha muraihu na jini ucio riu niwe wande pio riu nginya ndate makinya makwa mothe ndacoka kiambiriria no hatikire thina ni ndirigiukaga practice. Your excellency uria ingienda gukwira kanitha uyu ndungirekia mundu ona andu aria angi othe mangiuga ni megukurekia nie ndi witness ati kanitha wa idi ni wanyitire 2017 nginyagia muthenya wa umuthi. Riu kwoguo uria mutungatiri uga your excellency wira ni urutite na wira ni ugukwaririria na de sure ugukwaririria ta 90% ya andu aya agukuthika 10% iria tigarite ri ithe tutiakiheo thiri twerwo roho wa ngai niguo geka atia ona gakumi gaka gatigarite mundu ndawa matangi no agekira ki agakururira acio twerwo tuma na uri undu wa wira uria mwega tukuruta. Ndaigua mheshimiwa wa Nyumburu ne hakiri muthuri uyu reke inde ate ni turacenjia kaundu
kwihingicania mibango ĩyo ningĩ twambie kwĩhĩngĩca ningĩ 27 gũke ũngĩ nyonia ino na guoko no gotwe kanitha. Asanteni sana na Ngai wa moyo mũra umete riu nie nyumete kuu Kavete na nikio njukite kuma itu tondu ni njui o uria kite na kuria no gwa reka na guku na very much na Ngai wa moyo mũrathime na mwike wega. Asanteni. Haya, tumpigie mheshimiwa. Asante. Mwana wa Kigongona, governor na hende ciothe jenzi me guku me demo godha wa mgodhe hapo. Sasa nidona ni mwendete governor muno guku, niguo mwendete tucidanaga no gukinya mbere agioka kurumirira maundu kitwo thiini wa kiganjo na mageka hamwe na governor noguo muigua gwetandatu cia Kiambu maundu mau no marekwo o wadi iriku uguo githe tigukiuga tugakorwo na exercise ya land clinic nigetha governor ni anyito horo cio ona guko no gwika atia na kiria kiratuma muigue haro mwe iria governor akoretwo akihurirwo ni horo wa kuramata na kuregana thungu mareciria athungu rio megwika atia mekuhota governor na mugeciria ati ndetagia nietagia mugunda wa muingi tondu kiu nikio kihoto no cio angikorwo na mugunda araka no nginya arute gicunji gia 10 harĩ 100 nigetha akauga andu maeke atia noguo niguo na ithuĩ turauga mundu wa kunegena bagia meke uguo wothe macoke mahingia watho inyu mukuga atia itonga cigitwara mwana wao thibitari wa milioni na kioyo wakahota gutwara mwana thibitari wa wega ciugo ku introduce andu othe Ngai ni mwega na kana ti wandu neti miaka 10 kwina mangawa na matatu guku kwi maundu maingi muno auga amarute na matiaru atwiri rungia kuona 12 municipalities turongerwo 1 billion. Your Excellency nundu wagitio kia andu athika otoguo mburu akameno kwina andu aingi siria town ino itwike city andu aitu ni mwitikirite oguo support ise twa guku. Your Excellency, thank you very much. Ni urare kuria Blue Post na riu thiku ici watwiri onda kuigua tukiaria oro wa city rio tutiramiaria riu twetereire ugakuhitukia governor uguo wauga kuria gwakwa
ni ndiu ni ate ngiuga thoko ĩ haria yathondeketwo nĩ ndi ya councillors urokiri ramithondeka na Pastor Dani ndi kuota ya nyue kuria haria mugeragira hothe governor ni na atuta kubali watu wapige siasa haraya son na ndio wale wote excellency na nikioro na revenue yaku from the bottom from down to bottom gutire ciringi one mweri witari hago na Rason ni murutetera mwega na ngwiciria municipal manager ukijitana kama tarinda cia thika tuge kwi mundu rakata na plan hena ofisi yakwa hena ofisi niki mareka tondu nikutire kindu kiuru your excellency takwira gwa ingirwo njira ni plan no nginya tuguteithie ona kuone mbeca mararuta tuigwitikira guritwa ritu ria kia arutithia wira ngavana ni ndira munyaka twari na maju hivi pastor wetu wale wake governor chairman wetu chaledi na kulia yake wale akanidha mwe kudina wakanidha wetu atogoli tura bwana MC wetu mheshimiwa mkuu na majority leader wa deputy speaker asante sana na kulia municipal manager bwana team ndio ndio ada tutakabili hamwe na Kristo Hujana ya kimingi mwana tara. Kwa kwa na to hata kugana wela bishop denyo mwe. Tukisho kiegana muno. Simona ko hana na kiasio. Tondu tuna mawira maingi muno. Proprietor wa shukuru asante. Atatu tegane atatu atu helpers of today. Sina sauti. Ule mbiwe kujana media course nasio
mwaranĩrie nake na mũtungatĩri no tuweci mũtungatĩri ũcagũre harĩ yuthi acio ũcagũre ciana ikũmi ngĩthoma kũrĩa vocational training center yaku tusipoanze ku hatano kule Sunrise hatano ili tuwafanye madete na jirere ya kabisa kanti ogo no mode yude ne tumugolera gasoda itanaji mukiroha ni Mheshimiwa Mburu niguo turikanire ati ni tukugarura kamenu ino yothe na muririkanage to ndikondaga kwaria maundu maingi muno no muririkanage atiriri a Kristo ati ithui twathurwo na riu mithiru niguo twikarira ite cia wabici mieri ya mbere na twambire kwamba kwagagio ni maundu maingi tutananyita wabici kumikira moko koguo maundu mau mothe muraigwa tugitara na hatiri undu orono muraigwa magitoro ha ni Mburu maria twakite ti ate matiari kuo na ciana icio raigwa raiga ciukite mathukuru mau tiguo ciaro iraciarirwo nigetha ciuke mathukuru ciari tiguo mwataririo nigetha tumite ECD center nega kite ciiko nyingi cukuru icio ciara iko ni gwaka itarakagwo no tuoka thibitari ici citu ciothe iratarwo thibitari uria ungi guku Mburu ni turikanire nake thibitari witu wa Makongo turautua thibitari wa level 3 mugima mwega wena nginya maternity na koguo tukirikia thibitari uria turaka wa Kiganjo tukurikia Kiganjo nayo Makongo ikorwo kirika koguo hatire mundu riumaga guku ati gukira mwena uria ungi to ni urenda guthie thibitari kana ni maternity kana kuria kungi tukuruta wira ucio wi hamwe ni njui ni twagweterwo uhoro wa barabara na ni ndaigua kiriro na ni ndokira haha tutanamba guikara thi nyambire kugucia Mburu kando ndimurie niki tondu ni twamunengerire matinga nigetha aturutire wira guku tuthondeke barabara ri niki haha kabarabara haha njaga tuconorithio guo no akinjira riu guku niguo kuhiana tondu barabara citu ni nyingi na thini wa bururi wa Kenya ni muwi Mburu ni acokeraga guo muno ati gutire wodi ingi nene gukira Kamenu ni koguo ringi ona mwakiona ta wira wi thutha hanini ni tondu wa wodi uria inene na uria kuri na andu aingi ni tukirikania nawe Mburu na ukihiana uguo tunine kiumia giki tuthiete nigetha uke ngunengere matinga ucoke guku riu rita riri wambate uguo kuhiririru haho thondeke uguo guku nigetha